Egyo mwiroreri na ni twacokereria nigethe tuthie na mbere na mohoro maitu na ngacokia ngatho ni tondu ndrona no urajariria na ngamenya ati no urathie na mbere na kwirorera television iria wendete ya Kameme TV. Tuthie na mbere na ripoti citu na thiini wa ripoti itu ya ro muthenya ni ati bunge ya kaunti ya Mombatha riu ni hingitwo kwa ihinda ria thikũ 14 na ni thutha wa MCAs ana na aruti wira atatu kuonekana na murimo wa COVID-19 mamokete oriri andu 836 monekanite na murimo uyu na riu tukinyite andu 50,833 aria mari na murimo uyu guku bururi-ini. Wanjiro wa Foro ari na ripoti ino makiria. Kwa ihinda ria ciumia igiri bunge ya kaunti ya Mombatha ndigukorwo igitwarithia na mbere mihang'o yothe thutha wa MCAs na aruti wira atatu kunyitwo na murimo wa COVID-19 na gucungiriria bunge ino kuhingwo. MCAs othe na aruti a wira bunge ino ni mathitwo guthie kieheri-ini nayo bunge ino ihuhiririo dawa niguo kugiririria gutherema kwa murimo uyu. Maya mokite oriri andu 836 monekanite na murimo uyu thutha wa ithimi 476 na bea arwaru ikirugamira arwaru 50,833 andu 403 makihona na bea ari othe mahonete ari 34,832 no andu 18 magikua kumana na murimo uyu na gukinyaniria andu 938. Kaunti 25 nicio ciandikithitie arwaru wa murimo wa COVID-19, kaunti ya Nairobi igitongoria na arwaru 556. Gukinyaniria na riu andu makiria ma milioni 43 nio manyititwo ni murimo wa COVID-19 thi yothe, andu makiria ma milioni 29 makihona na wandu makiria ma milioni 1 magitorio ni murimo uyu. Ngiribotera Kameme TV returakwa ni Wanjiro wa Foro. Tuthie na mbere na kwirora muno makiria na njira nene mwiroreri uririkane maski go sanitize gwithamba moko murimo uyu wikuo na by the way wikuo akendo ga gukinyirire kaba kwirora tondu waigua thibitari nyingi ni njihuru wathie kou ningi wambie kuiguo ningi wambie gweterera ningi wambie gucenjecenjio thibitari handu ha mau mothe ri etikaba kwigitira Muthia kuri na kamwene ni kuri arimi a macani kuona riu kirero kiao kiahota gukinya muthia na ni thutha wa kamiti ya guthondeka mawatho ya bunge kuga ati neiganeire na mawatho maria mendekithitio hari gwika mugaruruku urimi-ini na wendia wa macani. Oho kamiti ino ni menereirie kanjo ya magavana ni gutungio regani mendekithia mamwe maya makiuga ati ino noyo njira ya kunina kirero kiria endia a macani makoretwo nakio gwa kahinda karaya. Gitawa Wanjiko na tweno. Arimi a macani makoretwo na mateta kiundu rita iguru rigie marehi ma igoti ria macani undu uria maturite moigite o matwikire ngombo cia thigino yao. Riu kuri na kamwene ni ga kwigiria maithori maya na minoga yao gutwika uguni thutha wa kamiti ya bunge igie watho kuga ni iganirite na mendekithia ma mogaruruku maria marenda kugathikwo hari urimi uyu. Ona gutwika ruhonge rwa KTDA ni rukoretwo rureganite na njira nene na mogaruruku maya, kamiti yugite ino noyo njira ya guteithiriria murimi wa macani na gwikira mbeca muhuko-ini wake na undu uyu ni unyititwo baru ni arimi a macani. Na njira andu muno KTDA matige bara na arimi tondu KTDA mandikitwo ni arimi na urimi wa macani no nginya ugacire na nego thirikari irenda na nekira rete these regulations na regulations ni njega muno tondu wa quality management fee basi yarihagwo kwi kiria kwi KTDA ni iragwire kuma 2.5 to 1.5%. Ningienda kwira arimi wa kuria mari arimi a majani ni twathikiririe kiriro kienyu na ni tweguire mugambo wenyu na ni twavingia wendi wenyu kwoguo kuthie na mbere ni kurumiriria regulations icio turavitukithirie goro twita kamite ya bunge na kwira Minister Munya anyinye kunyinya na hakikishe regulations icio ni ciaga implemented.
Kamĩtĩ ĩno nĩ yũkĩrĩire kanjũ ya magavana na njĩra nene makiuga itua rĩao rĩa kũregana na mogarũrũku maya nĩ rĩa wĩyendi na mũrĩmi wa macani nowe ũĩ ruo rũrĩa ageragĩra. Governors maraugire anga mateana kuruhanio nĩ ũhoro ũyũ o rĩrĩa maũndũ aya mabetũkua nginya nĩ arĩmi na kaunti ciothe iria ikoragwo majani both the ministry na kamĩtĩ ya delegated registration nĩ ikoretwo ithiũrũrũkĩte kũndũ kwonde na igakorwa igisik views cia mundu wonde. Kwoguo ona governors kana mundu wonde ari open forum angiuka abeane maoni make. Kwoguo nikyo turuga majani tima gavana tima KTDA majani ni ma murimi. Kamĩtĩ ĩno nĩ yũrĩte KTDA kũnina macira marĩa magathĩkĩte magoti-inĩ makiuga mũrĩmi wa macani nĩwe ũrĩ na kiugo kĩa mũico igũrũ rĩgiĩ magetha make. Kuongerera mbeca icio no nginya tugarurire maundu ria marekagwa tumacenjie na kindu kia maana muno ni kuva murimi voice kana kuva murimi mugambo wa kugo ria arenda maundu ma manjani matwarithwe na mbere na KTDA githie na mbere gukuria hia kana kunenehia hia minister ena rutha kunyitirira arimi. Ogwo mheshimiwa munene wa Bogo ekugite mheshimiwa wa Kirinyaga Central minister ona no introduce management company gi ona monopoly no ri ikoretwo hore ona otojega thiini wa industry makoretwo magitwara mbeca cia murimi investment sitetikiritio kana itahetwo kiara kidore ni murimi. Ngiribotera Kameme TV Jeta Gitau wa Wanjikũ. Magaga urimi ni munyiginyigi wa bururi wa Kenya na murimi ndaunagwo guoko ndakae kunwo tha icio guo. Githomo kiragwo nikio shafi ya muturire na gikeno kia muciari o wothe ni hingo ria mwana athoma agacira muturire-ini atari na thina oro wothe. Kuri muiretu na mutumia wekaine ta Masitowet ni kionereria kiega kia ati to nginya ume kirathi kimwe uthiete kiria kingi ihinda-ini rimwe. Kuona we arikia mathomo make ma kirathi gia kanana ambire kuruta wira kwa kahinda ka miaka 7 niguo acoke ingire thiini wa thukuru wa secondary amwe aciari ake matiari na uhoti wa kumuthomithia. Amboi wa Njugu na no tuhaririirie riboti ya Towet. O mundu ni ari kioneki muturire-ini na o murutwo riria arikia mathomo ma thukuru wa muthingi akoragwo akirigirira guthie kirathi kiu kingi gia secondary ahocetie mwihoko kuri muciari ni akumunyitirira niguo atwarithie mathomo na mbere na oho ahote gukinyaniria kiroto giake. Matanya na meririria ma Masitowet maguthie na mbere na githomo gia secondary mahanire ta mahurunjuka riria atirihire kirathi gia kanana mwaka wa 2005 no aciari ake magikorwo matiari na uhoti wa kumuthomithia ona thengia wa kwigwatira marks 390. I couldn't continue due to challenges of school fees. I started working as a house girl so that I can reach the age of getting my national ID. Masitowet kuma itura ria Salga kaunti-ini ya Naikuru atutariirie nyota wa githomo niguo wa mutindikiriirie enyitie mucibi na ehangie akiuga thina uria wahuhaga miruri kwao ni undu ungiatumire akaga kuona mirango ya secondary na uguo akiruta wira kwa ihinda ria miaka 7 niguo ahote guthie na mbere na thukuru. I went back to school. It was a new dawn in my life, and by the grace of God I completed my Form 4 in the year 2015 and I did my first KCSE and I got a C plane. I was not comfortable with the grade. I decided to repeat again. I got a grade of B-. Augite ndwari undu muhuthu guthoma na arutwo aria mari miaka 10 thutha wake no agatutariria ni erutaniirie muno ona thengia ya gukorwo ari mukuru na hatire undu ungiatumire acoke na thutha kana ericukwo guthoma. You work hard. There is always hope for those who work hard. Towet augite ona thutha wa mitangiko na kwirutaniria kunene nionete umithio wa kio giake
kuona ni ahotete guthoma agakinyaniria meririria make ma gutuika murutani. Riu ari mwaka wa muthia university-ini wa Mount Kenya, akiuga matanya make ni kuona wira wona arikia githomo. Yani kama kuna changamoto ambayo unapitia kama kijana, mzee, mama ama mtoto, uende kwa wale ambao wamehitimu, wale ambao wamefaulu katika maisha ya ambao wanafundishwa kwa dini zao. Uende uwaulize mashauri, na wakikushauri utafanya nini, utasimama na utapata nini, matunda ambayo unataka. Kwa ihinda riri thukuru ihingitwo, Towet akoretwo akiheana motaro kuri arutwo na makiria gicigo-ini gia Salga, akimoria gwikirira kio na gukorwo na kioneki muturire-ini, na oho kugia na mitugo mirungiriru. To just encourage the boy child and the girl child even not to engage in premarital sex, so they may not get into early pregnancies in this area of Salga. Augite ekuhuthira ugi uria ahotete kumatha gutara mbeu njithi aria magite mwihoko muturire-ini, guku akiuga muturi muno ndagaga, na oho ni nginyagia mundu erutanirie o haria ari na agie na wetereri ateguthethuka. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ona kaba gweterera na nitubundithagio maita maingi. Muthenya wa kiumia ni njigua muhunjia ndathie nyumba-ini ya Ngai agitwira kaba gweterera ihinda ria Ngai ni rio riega nigetha maundu maku magirire mahinda mari mothe. Yani ndirenda coke tumbe tuthie ihinda ria kuhuruka. Muthia ngadire ndirakunda kanyamu karia njikirirwo haha ngunde mere. Tucemanie mwena uria ungi wa studio tumenye ni mariku mahanikite thiini wa iharo-ini, tugathie kuraya.